Iyũkia ngeithi mwĩroreri wa Kameme TV o harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya ũngĩ tũkũnyitanĩra nawe thĩinĩ wa mohoro matũũra-inĩ, tũmenye nĩ marĩkũ matinda magĩkunũka icigo itiganĩte cia bũrũri. Nĩ mwĩhoko wakwa mũthenya waku nĩ uma na umithio, we watinda ũkĩmatha ndũnaga kanyamũ ga kũinũka nako. Reke twambe tũcamĩrwo nĩ matemo ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ. Hata kama tunaheshimu kotini, lakini desturi, mila, Ukristo wetu, Uislamu wetu hauwezi kuturuhusu mke aoe mke mwenzake. President William Ruto kwagĩra kĩene itua rĩa igoti ikaru rĩa gwĩtĩkĩria ciũngano cia andũ arĩa monanaga kĩmwĩrĩ a hũra ũmwe, akiuga ũndũ ta ũyũ ndũngĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ kuona bũrũri ũrĩ na ũndũire waguo na ũkanitha. Kamĩtĩ ya memba mũgwanja ya gwetha makamĩcina arĩa makũiyũria mathenya kamĩtĩ-inĩ ya ithurano mĩaka IEBC kwĩhĩtithio gũkũ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akiuga ndaratambũra memba acio kuona matiakuruhanirio. Na mũthuri ũmwe kuma itũũra rĩa wa Mwangi Gatũndũ ya mũhuro gũkua thutha wa kũmomokerwo nĩ tĩri hĩndĩ ĩrĩa akwenjaga mahiga kware-inĩ ya Gathiaka. O rĩngĩ mwĩroreri ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamuca. Na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ matũũra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ mũgarũ na mĩtugo, mĩikarĩre, wĩtĩkio ona watho gũkorwo andũ a hũra ũmwe gũkorwo makĩhikania gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ mũrũgamo wa thirikari President William Ruto agĩcokia igũrũ rĩgiĩ mateta marĩa makoretwo kuo nĩ ũndũ wa itua rĩa igoti ikaru rĩa gwĩtĩkĩria ngwatanĩro cia andũ a hũra ũmwe arĩa monanaga kĩmwĩrĩ gwĩtĩkĩrio ciandĩkithio. Itua rĩrĩ nĩ rĩrumbũrĩte mateta kuma kũrĩ aikari na atongoria matiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Na rĩu tũnyitanĩre na Wangũi wa Mũirũrĩ agĩtũhingũrĩra mohoro matũũra-inĩ na riboti ĩno kwa njĩra ndaya. Ndũgũ na ihiko cia hũra ũmwe nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩreganwo naguo gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mũgarũ na watho, na mageria ma kwendekithia ũndũ ũyũ kũhĩtũkio kĩwatho makoretwo makĩringa ihiga. Hatutaki ushoga! No itua rĩa igoti rĩa ica ikuhĩ rĩa gwĩtĩkĩria ngwatanĩro cia andũ a hũra ũmwe nĩ ũndũ ũrehete ũrugarĩ mũingĩ, atongoria a ndini o ũndũ ũmwe na ateti makĩũtũngia ũregani mũnene na President kũũrio aheane mũrũgamo wake wĩgiĩ ndeto ĩno. Na ũmũthĩ President William Ruto akĩrugũria werũ kĩgĩna kĩa Women Enterprise Fund na ikereka rĩerũ rĩa Hustler Fund, Ruto augĩte gũkinyanĩrio gwa itua rĩrĩ nĩ igoti ikaru nĩ na mĩtugo, mĩikarĩre na wĩtĩkio wa Akenya, akiuga ũyũ ti ũndũ egwĩtĩkĩria ũhanĩke gũkũ bũrũri-inĩ. Tunaheshimu katiba yetu, tunaheshimu madini zetu zote. Hatuwezi kwenda barabara ati ya wanawake kuoa wanawake wenzao, ati na wanaume kuoa wanaume wenzao. Hiyo haiwezekani katika taifa letu la Kenya, jameni. Kwa hivyo musikue na wasiwasi. Tunaelewana? Musikue na wasiwasi. Itafanyika kwingine lakini haitafanyika Kenya. Makĩaria igongona-inĩ rĩrĩ, mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua na mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a maugĩte ũyũ nĩ ũndũ ũgũthinĩkania mũtũrĩre wa aingĩ na mbeũ njĩthĩ aingĩ maya kũrĩra kuona ĩno ti mĩtugo marerirwo nayo. Hata wale wanapitisha hiyo maneno na hatuna ubaya na kotini. Sasa mama akioa mama mwingine wataambiana nini? Mama mtaambiana nini? Hiyo maneno hatutaki. Hiyo ni mambo ya kishetani. Hiyo ni kinyume na vile sisi tunaamini. We will only celebrate them the day a man will marry a man and give birth. That is the day we will ever celebrate them. Atongoria ngwatanĩro ya Azimio matongoretio nĩ Raila Odinga nĩ makũmithĩtie itua rĩrĩ makiuga ũyũ ti ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũheo mweke gũkũ bũrũri-inĩ na itua rĩrĩ rĩagĩrĩirwo nĩ gũteanĩrio. Vile katiba inavyosema tuzingatie hiyo juu ya maswali haya ya ushoga na mengineo, na wakati wa kutoa msimamo ni sasa. Katiba Article 45, ukiwa na nafasi uende uangalie, hiyo ndio ina protect au kukinga familia, na inasema ndoa ni ya watu jinsia tofauti, male and female, na hiyo ni mwisho. Atongoria a makanitha kuma guothe bũrũri-inĩ ũmũthĩ nĩ makũmithĩtie itua rĩrĩ na njĩra nene, makĩũria mũingĩ ndũgetĩkĩre mũthingi wa ũndũire, wĩtĩkio na mĩikarĩre ya Akenya ĩthingithio nĩ maũndũ matarĩ na njĩra na nĩ gũthing'ĩrĩrio marathing'ĩrĩrio gũkũ bũrũri-inĩ kuma na nja. Because we have got freedoms enshrined in our constitution, that is not a justification to do something that harms or threatens our moral fabric. Akenya nĩ matũgĩrĩtie mũrũgamo wa thirikari na kũria president kũregana na ndeto ĩno kaimana gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio ũngĩambĩrĩria no kwage rũciaro rwa rũciũ, koguo na njĩra ĩngĩ nĩ thĩ ĩngĩkorwo ĩgĩthira. Na rĩu thutha wa Akenya oro ũndũ ũmwe na atongoria kũregana na itua rĩa gwĩtĩkĩrio kwa ndũgũ cia hũra ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu wa gwetererwo nĩ ũrĩa ũndũ ũyũ ũkwĩgariũra kuona itua rĩrĩ rĩrahĩtũkirio nĩ igoti itũgĩru. Ngĩribotera Kameme TV kuma nyũmba-inĩ nene ya mĩcemanio ya KICC, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Tũgĩtigana na icio, thirikari nĩ yanĩrĩire kuongerera kĩgĩna kĩa atumia kuma ciringi birioni 4.5 nginyagia ciringi birioni 13.5 nĩguo gũteithia atumia aingĩ makĩria kwĩyũkĩria kĩmũtũrĩre. President William Ruto nĩwe wanĩrĩire nyongerera ĩno, akiuga rĩu ona mĩhĩnga ĩrĩa ĩratũmaga aingĩ a atumia matikamũkĩre kĩgĩna gĩkĩ rĩu nĩ mĩeherie na nĩ megũkorwo makĩgunĩka ica ikuhĩ, tondũ tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ Kĩmani wa Ngũnjiri. Atumia gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere kũhũrwo njeki nĩ thirikari na muoroto wa gũtigĩrĩra nĩ magacĩra na magĩa na njĩra ya kwĩyethera ũboco wao wa oro mũthenya. Na nĩguo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ, President William Ruto nĩ anĩrĩire kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo atumia kuma ciringi birioni 4.5 na rĩu marĩheagwo ciringi birioni 13.5 oro mwaka, gũkũ nakĩo kĩgĩna kĩa maiganania gĩkĩongererwo kuma ciringi birioni 2 nginyagia ciringi birioni 3. Kina mama wa Kenya wameonyesha umaarufu wao kwa mambo ya biashara. Women Enterprise Fund ambayo ni fund ya shilingi bilioni 4.5 imefikia makundi karibu 100,000, almost 97,000 women groups. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na atumia gũkũ Nairobi, President augĩte atĩ ona ihinda iraihu rĩrĩa atumia marahũthagĩra nĩguo mone mbeca ici nĩ rĩnyihĩtio na njĩra ya kũhũthĩra mĩtambo. Katika hiyo Women Enterprise Fund hatutawaacha kina mama nyumba kwa mambo ya teknolojia. We are going to ensure that we bring women on board the technology platform. Last year, you made a commitment to the women of Kenya. And in under 100 days, you've been able to roll out a robust program to address the challenges of the Kenyan women. Ihinda-inĩ rĩu atumia nĩ magathĩrĩirio nĩ gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kuoya ngombo cia kĩgĩna kĩa Hustler, na kũringana na mathabu marĩa maheanĩtwo gũkinyĩria rĩu ciringi birioni 21 nĩ ciheanĩtwo, na harĩ ici nuthu yacio ithiĩte kũrĩ atumia. Sasa tumesema hakuna intermediaries. Saa hizi serikali tutatoa pesa moja kwa moja mpaka ifikie kila kikundi ya kina mama ambao wanatafuta hiyo pesa. Hustler Fund and many other funds, you are putting serious efforts to ensure women of Kenya can access affordable credit, which has been a challenge. Na rĩu Akenya marĩ na kanya ga kũheo ngombo ya gatagatĩ ga ciringi 10,000 na ciringi 200,000. Hamwe na ũguo, President nĩ eranĩire gũtigĩrĩra atĩ watho wa maiganania ũrĩa wanageria kũhetũkio bunge-inĩ no ũkagwa rĩu nĩ ũkũhetũka. Still fighting for our space, Your Excellency, and we will continue fighting for it. Sisi tunataka rais, hiyo bill ya gender ambao umesema utafanya in the 100 days. Sasa tunaona tuko na Harriet ambao ni advisor wako, na tushaanza kusema sisi kama wamama tunataka nafasi yetu. Implementation of two-thirds gender rule. We commend you for demonstrating the highest level of political goodwill. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Tũgĩtigana na icio, ũhũthĩri wa mĩtambo ya kũheana motungata matiganĩte ma bengi nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩa 67 harĩ igana mwaka wa 2022 gũkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 58 harĩ igana mwaka wa 2021 kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ngwatanĩro ya mabengi gũkũ bũrũri-inĩ KBA. Andũ arĩa marĩ na wathe nĩo manyitĩte itemi inene harĩ kwambatĩria ithabu rĩrĩ. Ihinda-inĩ o rĩu, bengi ya Cooperative Bank nĩ yanĩrĩirwo arĩ yo bengi ĩrĩa ĩgacĩrithĩtie motungata mayo kũringithania na bengi iria ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ya ngwatanĩro ya mabengi gũkũ bũrũri-inĩ KBA ya mwaka wa 2022 ĩrakuruhanirie andũ 33,000 a kuma mabengi-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na ũthuthuria ũyũ wambĩrĩirio mwaka wa 2018 na muoroto wa gũtigĩrĩra bengi nĩ ciragacĩrithia ũtungata wacio kũrĩ mũingĩ. Moimĩrĩra-inĩ ma mwaka ũyũ, bengi ya Cooperative nĩyo yanĩrĩirwo gũkorwo ĩtongoretie harĩ ũtungata wayo, ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ bengi ya Family na KCB. Na ũhotani ũyũ wa Cooperative ũkĩte ciumia igĩrĩ kuma bengi ĩno yanĩrĩrwo gũkorwo ĩgacĩrithĩtie motungata mayo ma kĩmĩtambo. Customers don't have a single banking relationships. It's a very densely multi-banked population. It is the ambition of KBA to continue supporting member banks to fully implement the measures by the close of the year 2024. Na kũringana na riboti ĩno, ũhũthĩri wa mĩtambo motungata-inĩ ma bengi nĩ wambatĩrĩte nginyagia gĩcunjĩ kĩa 67 mwaka wa 2022 kũringithania na gĩcunjĩ kĩa 58 mwaka wa 2021. Riboti ĩno ĩkĩonania atĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ manyitĩte itemi rĩnene harĩ kuongerera ithabu rĩrĩ. Persons with disabilities continue constitute the bulk of the unbanked and the underserved population in the country. The proportion of customers who have only one bank account is just 1%. And then the larger proportion of more than two bank accounts is actually a larger proportion. Ũthuthuria-inĩ ũyũ, gĩcunjĩ kĩa arĩa marĩ wathe nĩ kĩongererekete kuma 3.4 mwaka wa 2021 nginyagia 13.8 mwaka wa 2022, na harĩ aya gĩcunjĩ kĩa 93.5 maugĩte nĩ mahotire kuona motungata ma bengi, no gĩcunjĩ gĩa 6.5 makiuga nĩ marĩ na ũritũ wa kuona motungata maya. Over 30 banks are in the course of implementing a harmonized banking industry accessibility roadmap that seeks to address these accessibility challenges. Actually, last year we had branch visits at 11%, and then we've had a jump to 17%, which indicates more customers are actually visiting branches to access services. Bengi ĩno ya Cooperative ĩkoretwo ĩkĩarĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia wonjoria ũrĩa ũkoretwo ũng'etheirwo nĩ moritũ matiganĩte, hamwe na mwarĩ nĩ morũrũ ma kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Na rĩu kũgerera riboti ĩno, ũrũgamĩrĩri wa bengi ĩno ugĩte nĩ ũgĩte na gĩthomo kĩnene gĩa gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata mayo ona makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na riboti ĩyo ya motungata ma mabengi nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo, no mwĩroreri ngakũria ndũgathiĩ haraya, amu nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. This March, Hold on tight. Where are we going? Our destination is the cosmic planet of entertainment. Welcome to the jungle! And it all comes at no extra cost. Recharge your subscription today. Open the door to a whole new world of kids' cartoons, live sports, out in history, thrilling movies. I'm the bad man. Game's on. Music, riveting documentaries, reality shows, sizzling local drama series, Alicia, and telenovelas. If you're in love with entertainment, sit back, relax, and recharge your subscription today and enjoy more world class entertainment for the entire family anywhere, anytime. Star Times. Enjoy digital life. My name is Lucy. I am a chef and I have joined the movement. Jina langu ni Coleta, mimi ni mama mboga and I've joined the movement. Thuranĩrwo kĩũngano-inĩ kĩa arĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiven. Properties ya Optiven cikoragwo na value addition ta maĩ, thitima, barabara. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. O rĩngĩ mwĩroreri ngakũnyita ũgeni nĩ itĩna rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa mohoro maitũ ma matũũra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ministry ya maĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na kanjũ ya magavana mũtaratara-inĩ wa gwetha mbeca cia kũgacĩrithia ũtungata wa maĩ kũrĩ mũingĩ guothe bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩu, minista wa maĩ Alice Wahome augĩte mũtaratara ũcio nĩ ũkũhotithia gwetha ciringi birioni 900 iria ikũhũthĩka kwenja ndemu na ithima cia maĩ nĩguo kũnina thĩna wa maĩ guothe bũrũri-inĩ kaimana. Oho Wahome nĩ ongereire kuga thirikari nĩ ĩrutĩte ciringi birioni 20 cia kwambĩrĩria mũbango ũyũ. A program called Kenya National Water and Sanitation Investment and Financial Plan. In the acronym is Nawasip. In short, we call it Nawasip. National Water and Sanitation Investment and Financing Plan is the instrument or framework to assist both the national government and county governments, or the county governments, to mobilize resources after they have gone through their plans and identified, with the participation of the public, they have identified water projects that can be worked on both in the short term, mid term, and in the long term. I'm sure that now is in the mind of the media, that in the short term you can do harvesting, even from the rains, you can do or quick storage, you can do serious harvesting by way of bulk water, dam, building of dams, mega dams. So this instrument will help the counties and the national government to mobilize funding both at a government level, at partners level, and at private partnership level. So far, the entire is a big is a big investment plan of over 900 billion shillings. Every county has its section and those projects that it has preferred for priority purposes for implementation. They will raise funding using this instrument because it has is a result of wide consultation, engagements between partners and the county governments everywhere in the country. Tũgĩtigana na icio, endia a mahiũ thoko-inĩ ya Suswa rĩu nĩ marenda thirikari ya kaunti ya Narok ĩmahe thikũ 2 harĩ kiumia cia kwendia mahiũ mao marĩa mathiĩte na mbere kũhatĩrĩrĩka kumana na ng'aragu. O kiumia thoko ya Suswa ĩtabanagio mũthĩ wa gatatũ ga kiumia, onjoria makiuga nuthu ya mahiũ mao macokaga namo mũciĩ, ũndũ ũrĩa ningĩ ũcũngagĩrĩra mahiũ mao gũkua thoko ĩgĩgakinyĩrĩrwo kiumia kĩngĩ. O mũthenya wa gatatũ ga kiumia, mĩhang'o ya wendia wa mahiũ thoko-inĩ ya Suswa yambagĩrĩria kĩroko gĩa tene, agũri makiuma kaunti-inĩ itiganĩte arĩ hamwe na Narok, Naikuru na Kajiado. Mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria aya Stephen Kalembe atarĩirie atĩ onjoria aingĩ thoko-inĩ ĩno mainũkaga makuĩte ngoro kuona matikoragwo na ihinda rĩiganu rĩa kwendia, na nuthu ya mahiũ marĩa macoka mĩciĩ-inĩ marigagĩrĩria gũkua nĩ kũhatĩrĩrĩka nĩ ng'aragu. Unakuta ng'ombe hapa inafika ng'ombe 3000 inauzwa ng'ombe 1500. Hiyo ng'ombe 1500 inarudi nyumbani. Wale watu wameshindwa kuuza watakula nini? Pia kondoo ni vile vile iko hivyo. Onjoria aya rĩu nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Narok kũmahe thikũ igĩrĩ cia thoko nĩguo makahota kwendia mahiũ maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, makiuga kwa ihinda rĩrĩ bei ĩcokete thĩ na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50. County government tutafungua soko ya Jumamosi. Ile ng'ombe hatujapata kuuza Wednesday iuzwe Jumamosi. Ng'ombe na kondoo na punda na hiyo mimea zingine ambayo inauzwa kwa soko. Ile ndume tunauza 100,000, 70,000, ameteremuka tunauza sahi 45,000, 50,000. Hiyo biashara ya ng'ombe ameteremuka sana. Hamwe na mendekithia mangĩ marĩa onjoria aya maheanĩte nĩ kũhingũrwo gwa gĩthĩnjĩro kĩa mahiũ nĩguo mahote kuongerera thoko ya mahiũ mao. Tunafurahi sana tukipata hiyo ya kuuza ile ng'ombe amekuwa mkongwe kama ile ameweswa. Kwa maana tukipata silota ambaye anatasasunjia hiyo ng'ombe ambaye ameweswa, tutafaidika kwa maana hiyo ng'ombe haitakufia nyumbani. Kitu ya pili ambayo tumesema siku ya leo ni ya kwamba brokers ni watu wa maana sana, lakini wasipochungwa ama wasipochungana ni watu hatari sana. Na nĩguo kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra nĩ morĩtie gũthondekerwo wĩrũ thoko ĩno na matambĩrio maĩ nĩguo mahote gũthingata ikĩro cia ũtheru. Hakuna haja serikali apate pesa na sisi wenye tunapata tunapeana pesa tuumie. Unaikuta watu ambaye anaenda hospitali kila siku kwa sababu ya vumbi, anafaa tuwekea maram ama kokoto. Munini wa county commissioner augite nĩ mamũkĩrĩte rĩendekithia rĩa onjoria aya na kwĩranĩra gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia wonjoria. Pendekezo hilo ni sawa na tumeliunga mkono kwa sababu hali ya uchumi vile ilivyo, mwananchi akiomba nafasi ya kufanya kazi tunampea, na sisi tunampea usalama na tunampea nafasi mwafaka ili aweze kutimiza ndoto yake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Aya, rĩu tũingĩrĩre riboti ĩrĩa ĩrakũhutia we makĩria, na nĩ atĩ thogora wa irio cia mĩgũnda ta mboga hamwe na minji nĩ wongererekete maita matatũ kwa ihinda rĩa mĩeri 4 mĩhĩtũku kumana na riũa inene rĩrĩa rĩcũngĩrĩire magetha ma indo ici gũcoka thĩ na gĩkĩro kĩnene. Ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũcũngĩrĩire taũni cia Naivasha na Nakuru kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa indo ici ona thengia wa gũkorwo nyingĩ ciacio ciumaga o hau hakuhĩ na kaunti ici kaunti-inĩ ya Nyandarua. Wambui wa Njũgũna nĩwe wĩna riboti ĩno. Ũnyihu wa mbura gũkũ bũrũri-inĩ ũcũngĩrĩirie ng'aragu ĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria kuona namba nene ya arĩmi matikoretwo na magetha ma kũigana. Taũni-inĩ ya Naivasha na Nakuru thogora wa irio cia mũgũnda nĩ wongererekete maita matatũ kuona kaunti ĩrĩa marigainie ya Nyandarua arĩmi matihotete kũgĩa na magetha mega kumana na riũa inene. Nazunguka hapa Nyandarua, hakuna kitu tunapata ya kununua, hakuna kitu tunapata ya kuleta hapa soko hii. Labda tuende huko upande wa Molo, upande wa Nakuru ndio tupate kitu kama cabbage ama kama hata kama kitu kinaitwa viazi. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 4 mĩhĩtũku onjoria aya maugĩte makoretwo magĩcũngĩrĩrio gũthiĩ gwetha irio cia mũgũnda kũndũ kũraya na kũrĩa cionekera agũri makaga kũigania, rĩu makĩhoka atĩ mbura nĩ ĩkura na ihenya nĩguo magetha mongerereke. Msimu wa cabbage tunauzaga tani kutoka tani 10 kwenda juu. Juu zinaendaga Mombasa, zinaenda Maridi, zinaenda Nakuru, lakini kwa wakati huu ni kugumu sana. Chakula hakuna, hata tani 2 kufikisha ni vigumu sana. Kwa sababu tukienda huko mashabani mboga tunauziwa na 70 na 60 na tunashindwa na kuleta hapa. Sasa hata pesa kwenda kuleta inakosa kwa sababu watu hawana pesa na tunangojea Mungu tu atende mema. John Gĩkama mwonjoria barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Nakuru augĩte ndakoretwo na wĩki o tiga kuongerera thogora wa indo, akĩheana mũhiano wa minji iria hau kabere irendagio ciringi 700 na gũkinyĩria rĩu thogora wacio wambatĩrĩte nginyagia ciringi 2,000. Shikiki leo unaweza kuja unapata kabeji labda ni 25, kesho unakuja na hiyo 25 unaambiwa uongo kijana, vitu zilipanda. Tupati kitu, unauza unapata hasara. Tunauza kamoja 10 na kitambo tulikuwa tuauza pisi 10 kwa 10. Kwa hivyo saa hii siko bei ghali, siko mara 2. Ahũri biacara aya marauga kĩhonia gĩa thĩna ũyũ no mahũgũkĩire ũrĩmi wa maĩ nĩguo mahote gũkũria irio cingĩhũnia mũingĩ wa matũra maya. Kuna masanduku kubwa ambayo inabeba kilo 200, kuna sanduku ya 160 kilos. Ile kubwa kabisa ambayo ilikuwa ni kama tuseme 10,000 ama 9,000, kwa saa hii iko 14,000, ambapo ile ambayo ndogo kabisa ambayo ilikuwa ni 2,000, saa hii iko ka 45. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na o ta ũguo Wambui wa Njũgũna aratarĩria mwĩroreri nĩ atĩ nĩma nda nĩyonete mwaki, nĩ njũĩ nawe nĩ ũmenyete gũcamithia, ũkenyũra ngima ũkahutithia thũkũma-inĩ ũgathondeka nĩ waciĩkĩra kanua ũkameria, no maũndũ no mekwagũra no mekwagĩra. Tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai atũhe mbura. Na hau no tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro matũra-inĩ gakwendithĩria ũgĩe na ũtukũ mwega. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamũca. Thiĩ na wega, tigwo na wega, itikagiria tukundane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.